Γιδόμο και αμπερέ. Ουδόμα κούμα ηφκουρία δάμα. Ικομινέ μουε. Καμουαριγά ηκομή γκνιά ηκομινέ γυρί. Καμουαριγά ηκομινέ νιά. Μούσα να χάρουν είναι μαρή γκρεσιά μα σιω δε μπρέα μου δαμακή. Νό μου δαμακή ακιομία γκροιάκε. Ακέρεγα γουέτε κυρία αδουά Ισραήλ μου είμαι φρουριουάκε. Μουάδανη ακιαρρία Μούσα να χάρουν είμαι ο κόφρουρινο αμίσρια και μεράτερη. Μουαρίο είναι γουά ουγάτου η καμουέριου άνιου άμπερε ουά μουάκα. Ιράδο δε Ισραήλ γιατί μου δεν νιά ουά ηκομή ουά μουαρίο ουά κινιάρι. Όμοντο νιά γεσαρρία γατρομέ κουρίγανα νόρια μουσίου ουά και ουίγανα. Αγκεκορό μουσίου ουά μόντο νε μονίνι ουγουάτε, ντουγκεχότα κονίνα γατρομέ γόδε, νό νιτανε να μουσίου ουά μόντο ριόριγα ηνία να γουό. Ugaya na gatorume kamwe kuligana na muigana wa adu na kuligana na ulea o mudu agihota kulia. Gatorume kau no muhaka mugathure kuma ruruini rwa ngodu kana rwa mburi na kugakorwo gatari na kaugu na gatari ketie mwaka umwe. Mukaiga tuturume tu nginya hwaini wa muthenya wa ikumi na ina wa mweri uyu hindi iria andu othe a Isiraeli magatuthinja. Na riri, adu makoya thakame imwe ya tuturume tu, mameha kefure emuine ya mwena wa narugongo wa mirango ya nyumba iria tuturume tu tukarirwo. Nyama cia tuo ikahihio utuku oro ucio na irianirio na nyeni nduru na migate itari mikire dawa ya kuibia. Mutikanarie nyama one imwe ya tuturume tu iri njithi kana itherukitio na mai. Mugaturia tuhihitio tuothe nginya mutwe na maguru ona nyama ciada na mutikana tigie gicunji ona kimwe kirare nginya rucini kiria giothe gigatigara no muhaka gigacinwo. Mukiria nyama icio mugakorwo muhana ou mugaciria na ihenya na mukorwo mwihumbite ta andu mehariirie guthii rugendo mwikirite iratu maguru na mitirima yanyu iri moko. Eno ne thigoko ya fathaka ya Mwathani. Utuku ucio ni ngatuika ni bururi wothe wa Misri ngiuragaga marigithathi mothe ma tuhi ma a Misri ona marigithathi mothe ma nyamu na herithie ngai ciothe cia Misri. Nie ni nie Mwathani. Nayo thakame iri igakorwo iri furemu-ini cia mirango ya nyumba igakorwo iri kimenyithia gia kumenyithania nyumba iria muri. Ndona thakame iyo nega mwagarara na dikamu eka oru lele aga koro geherithia ado a Misri. Nemoga kogo ya gira mwadha nyoshio uletadhi kukonya mwle ya kumulirika na gia ulea nie Mwathani damu ikeire. Ukogo ya gira yi matukuine mwadhe maria magoka. Ishio nishio shugo shia Mwathani. Kayaroga adho. Dhafuri ya gushokeruo. Tukumiona kuma thafuri iganara ikumina idhada tu. Nari shokia togo shokia tau. Guayage kobe kiria kia uhono kio dhada ye reitore ya Mwathani. Guayage kobe kiria kia uhono kio dhada ye reitore ya Mwathani. Niki guthu kira Mwathani na kio. Niodu wa wega wake wothe uri aji kete. Nekuaya guayage kobe kiria kia uhono kio dhada ye reitore ya Mwathani. Ishokia, guayage kobe kiria kia uhono kio thatha ye ritwa ria Mwathani. No ngurutire magongona ma gucokia ngatho githatha ye ritwa ria Mwathani ngukihingiria Mwathani mihitwe ria ndehitire kuhingia ndimihingie andu ake othe mari ho. Icokia nguoya gikombe kiria kia uhonokio thatha ye ritwa ria Mwathani. Aria mari uiguano nake ikua riao ni undu wi bata maitho-ini ma Mwathani. Mwathani ti itheru nie ndi ndungata yaku, we ni unjohorete mikanda. Icokia, nguoya gikombe kiria kia uhonokio thathaiye ritwa ria Mwathani. Rwimbo rwa injili. Mwathani ekuga atiri, ng'ondu ciakwa ni ciũĩ mũgambo wakwa, na nie ni ndĩciũĩ na ni cinũmagĩrĩra. Aleluya. Gũthoma injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12:1-8. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ agereire mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa thabatũ.
na tondu arutwo ake maarĩ ahũtu magĩkĩambĩrĩria gũtua ngira cia ngano magĩcirĩaga. Rĩrĩa Afarisai monire ũguo makĩĩra Yesu atĩrĩ, tarora, arutwo aku nĩ mareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa thabatũ. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi ekire hĩndĩ ĩrĩa we mwene o hamwe na andũ arĩa maarĩ nake maarĩ ahũtu? Aatoonyire nyũmba ya Ngai hamwe na andũ arĩa maarĩ nake, makĩrĩa mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, o na gũtuĩka atĩ watho ndwametĩkĩrĩtie mamĩrĩe tondũ yagĩrĩirwo kũrĩo no athĩnjĩri Ngai oiki. Ningĩ kaĩ mũtarĩ mwathoma watho-inĩ atĩ thĩinĩ wa hekarũ gũtirĩ mũthenya wa thabatũ athĩnjĩri Ngai matoinaga watho, o na gũtuĩka matieragwo nĩ mehĩtie? Ngũmwĩra atĩrĩ, haha nĩ harĩ na ũndũ mũnene gũkĩra hekarũ. Maandĩko moigaga atĩrĩ, nĩ thangwenda no ti magongona. Korwo nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa, mũtingĩtuagĩra andũ matehĩtie. Nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ nĩ mwathani o na wa mũthenya wa thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Nĩ kũrĩ mahinda tuonaga maũndũ ta matangĩhotekeka, no Ngai nĩ atemaga njĩra na akamakinyanĩria kũringana na mũbango na wendi wake. Na nĩguo ekire kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli kũgerera kũrĩ Musa, na noguo ekire kũrĩ ithuĩ kũgerera kũrĩ Yesu Kristo. Na o ta ũrĩa thakame ya tũgondu tũrĩa twathĩnjirwo nĩ Isiraeli me Misiri yamahonokirie kuuma gĩkuũ-inĩ, no taguo thakame ya gatũrũme ka Ngai Yesu Kristo yatũhonokirie kuuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene, na ĩgĩtũhingũrĩra njĩra ya muoyo. Mũbango wa Ngai ũkĩagĩra no gĩkinyanĩra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe Mwana na Muo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no ũmathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Yes, you're cold.